Thukuru wa airĩtu wa Kahuhia ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na ũkoretwo ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE na mwaka mũthiru nĩo matongoretie harĩ thukuru ciothe cia airĩtu Murang'a. It emerged as the best girls school in this county, so we are very happy. Nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũteithia gwĩka wega mwaka ũcio ũrathirire. Yambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku ĩrĩ college, ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka thukuru wa anake na airĩtu, na hĩndĩ ĩyo mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩkuo athomagĩra. Chairman wa Royal Media Services nĩ old boy wa cukuru ĩno. Nowe arĩ old boy tondũ nĩ arĩ na college. Mwaka ũrĩa maumaga nĩrĩo airĩtu majoinire cukuru ĩno. And hĩndĩ ya entertainment nĩ mahũragĩra ngita. No matiĩtĩkagĩrwo matukane. O maikaraga separated, maikaraga kĩrĩa mwanya na airĩtu mwanya. Arĩa mathomeire gũkũ thukuru wa airĩtu wa Kahuhia ũkĩambĩrĩria matũraga kuo makĩhe arutwo mataro, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũhotani wa arutwo aya kuoneka maita maingĩ. Integrity ĩtuĩke included in the curriculum ya bũrũri ũyũ in education system, nĩgetha andũ marĩ wanini matuĩke a gũteithio kũmenya bata wa ũigĩrĩrĩku. Mũthenya wa ũmũthĩ makĩria ma arutwo 100 arĩa mathomagĩra nĩkuo matinda, kũrĩa mendekithĩtie rĩciria rĩrĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo. It has taken all of us, ithuothe aruti a wĩra Kahuhia, gũtirĩ mwarimũ na mũruti wa wĩra, ithuothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe, and I believe that is something ĩtũteithĩtie gũkinya hau tũkinyĩte. Gũkĩrĩ ũguo, Akenya nĩ morĩtio gũcokagia makinya na thutha kũrĩa mathomagĩra, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ciana ciende na ciĩrirĩrie gũthoma na kĩo. Nĩ tabarĩra ĩteithĩrĩirie arutwo a thukuru ũyũ kũgacĩrithia mathomo mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.